twaiguithania udumire message ujire nyuma ana ndetio mbeca level 2 kana level 3 tuonane nake na ndio ihindi rimwe tuonane nake macho kwa macho tunasikizana. Ya pili, jameni, hapa katika kaunti ya Embu wale watu ambao wamejisajili ni watu 1,121, lakini mimi niko na shida, ndina thina umwe. Inyuĩ aciari mũreandithia na mũtirandĩkithia ciana, na hau nĩguo thĩna ũrĩ. Rĩu tũkĩrĩ thigũkũ mwĩna ciana mũciĩ, lakini hii Januari wanarudi shule. Mimi naomba jameni, na waomba na wasihi, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, tafadhali andĩkithia ciana. Kwa kwandĩkithia mwana nawe nĩ wĩandĩkithĩtie rĩ, tita kwamba kũrĩa mbere ya mwana arĩte. Andũ aya ũguo nĩguo tũhana kweri? Ũguo nĩguo tũhana? Rĩu ndĩrona nginya athuri, mũthuri aandĩkwo ndaandĩkithia mũtumia, kora mũteire nĩ ũndũ wa cha na nĩ waku. Rekei family cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩndĩramenya ũhoro ũcio wa kwandĩkithia ta ciana nĩ ũramũrehera thĩna hanini, na nĩkĩo ũmũthĩ njũkire gũkũ na twaria na governor, CHPs ale community health promoters wetu hapa katika kaunti ya Embu tuko na CHP 1,560, na kutoka kesho nimewatuma na watuma waingie kwa maboma zenu wawasaidie. Tutamenya horo cyo ramurehera thina katigo ya ndoito neramya thina ti handu haki, na nikio ndaigadwa cio CHP athuri acio anake acio na atumia acio ciana icio citũ tuhote kũmateithia moke maingĩre mĩciĩ yanyu. Oria mokire gũka kũmũthima cukari rĩ, na oria mokire kũmũthima nginya high blood pressure rĩ, na itiguga wega mokire maingĩre kwanyu nĩgetha mamũteithie kũnyitithania family, kwandĩkithia ciana na kwandĩkithia atumia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere hamwe. Njagũrĩa ciakĩrĩa ciakwa tũrwa kana kai tũrie ciũria nĩguo ya ndoito oro wothe ũrathũka tondũ kwĩna kwaga kwa rĩrĩ kwa andũ kuoya ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo mũthĩ nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu haha, no rũciũ ngagũtũmĩra mũndũ gwaku mũciĩ, ndũkae kuma macani-inĩ maku, ndũkae kuma ng'ombe-inĩ ciaku, ũcokerio kĩũria kĩu gĩaku gwaku mũciĩ. Hau na Ngai andũ aitũ andũ andire gĩkwĩra ũtige ng'ombe yaku kana ũtige macani maku, mahinda mau mwenamo, mahinda mau mwenamo. Itikava ithuĩ tuge nĩ ithuĩ ahũthũ tũke tũtũmane tũke kwanyu. Mwarĩkia kwĩyandĩkithia rĩ, mwarĩkia kwĩyandĩkithia rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no tũranie nĩ 300 nĩ 400 kana 500 ni cigana. No ndarora ta ciũria icio governor amwĩra harĩ andũ ũngĩ cokia ciũria rĩ, andũ aitũ amenyeire ku mũtiambe mũcokie ciũria, tũranagie mũcoketie ciũria. Tũrũ nĩ ndĩ na record, nĩ ndĩ macini-inĩ, nĩ ndĩraria matũhũhũ, nĩ ndĩraria maũndũ itoĩ, ndĩ na record atĩ harĩ andũ a Embu othe andũ 13,000 no macoketie ciũria icio. Na he mũndũ rero ũkarĩha nyingĩ na ndacoketie ciũria, tokorwo kũrĩhagio 200, tokorwo nĩ meri ũkĩmenyire atĩa? Na iko ndaiga ndoito twambe tũhorere, na harĩ maũndũ mothe tũkũrũĩra tũtikarũĩra ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ ti wa thirikari, ũgima wa mwĩrĩ nĩ waku na family yaku. Mũndũ ũrakwĩra ũtige kwĩyandĩkithia nĩ ta mũndũ ũrakwĩra atĩ we ũnyue thumu atĩ Moses Kuria nĩ agũkua. Niĩ no njũragwo nĩ thumu ũnyuĩte we kweri? No njũragwo nĩ thumu ũnyuĩte? Na nĩgetha tondũ ndaiga atĩrĩrĩ,
twiyandikithie nigetha tuthithie haria level 2 na level 3 na kuria kungi na Runyenje na PGH tuthondekwo nigetha hote guikara muthenya ungi ituguo nigetha ugie na ũgima wa mwĩrĩ wa kuona rũciũ ona ũkorwo kwenda kuga Ruto must go ri ndũkambia ũthondekwo nigetha ugie na ũgima wa mwĩrĩ wa kuga Ruto must go kana ituguo ĩ andũ aitũ nigetha ũkahota gũkĩona rũciũ nigetha ũkorwo we no wagĩkua mũthĩ wakiugĩra must go